servants of God you may be. Ahunjia a ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho morĩtie President William Ruto atigane na ciĩranĩro ingĩ rĩu ambe ahingie iria eranĩire. Kuona mĩaka ĩrĩ thutha ũcio ciĩranĩro nyingĩ itũire irĩ o maandĩko. Avoid making more promises at this time and instead focus in prioritizing flagship projects at those areas that are closer to the hearts of Kenyans. Kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na kuongerereka kwa magoti marĩa thirikari ĩgathĩkĩire mũingĩ, atungatĩri aya morĩtie President Ruto ahũthĩrie a Kenya mũtũrĩre, kuona kĩĩranĩro gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire aingĩre ngoro-inĩ gatagatĩ cia Kenya makĩmuona ta mũhonokio ũrĩa wokaga kũmakũra thĩna-inĩ. Mr. President, Kenyans are hurting economically. We call upon your government to act swiftly to address these challenges and provide the much needed relief to citizens. Igũrũ waguo atungatĩri aya nĩ morĩtie thirikari kũrũgamia mĩcemanio o yothe ya kĩũteti, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũnyihia ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũreyũmba ta ũrĩa ũreyumĩrire igongona rĩa aini kaunti-inĩ ya Murang'a. Is it possible for all political rallies and early campaigns to be stopped at this time to avoid what we saw in Murang'a? Ona gũtuĩka maugĩte matibatie gũkuithio mũtharaba wa thirikari ya Kenya Kwanza kumana na itemi rĩrĩa kanitha wanyitire hĩndĩ ya kambeini. Oho ngwatanĩro ĩno yugĩte ndĩrĩ na thĩna na ateti kũrehe mbeca makanitha-inĩ, wa bata nĩ njĩra iria mbeca ici iroka nayo. The question is not giving, it's how and why. Let us give to God. Let us ask our politicians to do that quietly, kindly and motivated with a desire to glorify God. Kumbwo na ihenya gwa kamĩtĩ ya IEBC, kũgacĩrithio gwa gĩthomo bũrũri-inĩ, kwagĩrithio kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ makĩria mũbango-inĩ wa SHA, kũnina ciĩko cia njũragano no hagũkuo ũgitĩri bũrũri-inĩ, nĩ mamwe ma maũndũ marĩa kanitha ĩrenda thirikari ĩkururĩre na ĩmekĩrĩre wathani-inĩ wayo, gũkũ makĩũria a Kenya kũhoera President. We are going to pray. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga o wa Wambui. Thank you so much for